Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngenda kũheana CD ĩno kwĩ mũndũ ũmwe. Nũ kwĩrutĩra ahe neighbor wake? Nengera kana gaka kena ngirini. Nengera kana kau kena ngirini. Nĩ gaku nĩ ngũgwethera. Nengera kana kau. Kau. Kau kena ngirini. Thank you. Mũrĩega? Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ aigana meroragĩra tũkĩmuramura ngathĩti? Eh, nĩ aigana makenda kũgeithio rũciũ rũcinĩ? Atĩ nũ ũcio ũraiga kagee kanini atĩa? Atĩ kagee kanini atĩa? Nĩ TV yaku nene. Ngũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Thomas. Thomas nĩ mũrata na mũndũ amenyaga mũrata wake hĩndĩ ĩrĩa aramũbata. Andũ a gũkũ Gaciĩ, ta nĩ njigue njeci ya Gaciĩ, njeci ya Gaciĩ, mabĩbĩ ma Gaciĩ. We. Nĩtuonane rũciũ hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Asante. Thank you, mũhũre irũhĩ rwega. Twĩna na nĩ Ben Githae already nĩ atũma 5,000, nĩ ahũre rũhĩ rwega. Lois Kim 10,000 Kenya shillings. No ũngĩ ũtarutĩte mbia haha ũkaga zukini. Alexander mũtungatĩri. Ũkaga thuki, please geithia andũ aya. Eh, jesi ya Gaciĩ nĩ ũrĩa tũrerana atĩrĩ na Thomas harĩa ĩkara ngũngeithia na guoko gaka gathiĩ gathiĩ YouTube. Tũrerana atĩrĩ na Thomas harĩa atĩ gũkũ Gaciĩ for the first time, uga for the first time Gaciĩ primary kuonekana na andũ aingĩ ũguo, uga "Ĩĩ!" Wa! Nice one. Kwa kameme kau ka mũingĩ nĩ hĩndĩ ndoima mũndũ ũthikĩrĩria kameme ngũcia nĩ mũgire nĩ hũrio Thomas ndamũra nĩ tũroka kũ na nĩ tondũ tũgũkona DJ J254 twarĩkia wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngoragwo gwa kameme ngĩka tabarĩra ĩtagwo Zilizopendwa harĩa cama wa mũgĩkũyũ ũkoragwo wĩkĩte atĩa ũguo ũcamĩire na ũmũthĩ naguo ira nyama choma mix thaa 8 nginya thaa 11 Monday to Friday twĩkaga mathako yeta ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathuke Mondo aka Wakasungula yeta. Haya, nĩ ahũrwo rũhĩ rwega. Betty Bayo anjĩra nake thimũ-inĩ ya Thomas 5000 Kenya shillings, rũhĩ rwega. Rĩu Samido e gũkũ nĩkĩ we ĩyo nĩ mbu, ĩyo nĩ mbu kana nĩ ngemi? Haya, nderwo ona Waithaka wa Jane no aroka. Haya, nderwo nginya mũini ũrĩa wĩtagwo Jack Chan nĩ aroka onake nĩ augĩrĩrio. No tondũ twĩna baba witũ haha, ũkogeithanie onakorwo no ũrĩina gatuma geka atĩ kagiza kakingi. Haya, toine toine. Chani arriba. Iyo iyo. Oh, ina wateire njeri gaitũ, njeri gaitũ norĩa wakagũrũrĩtie. Wakeraga ũrĩa ũkenete, wendaga ũgathũkĩria maica. Wakeraga ũrĩa ũkenete, wendaga ũgathũkĩria maica. Hallelujah. Atĩ haleluya. Ithe wa Esther egũtigĩtie hani akoragwo e mwanake one na mĩaka ĩyo aikũrũke thĩ ũmuonaga nginya hau thĩ. Mũhũre irũhĩ rwega rĩu. Mũnjĩtĩke we tiga gwĩkĩra kwĩyũmia hau. Mũnjĩtĩkĩrie karangũ aini aya no tũrĩina kwĩyũmia nĩ sawa. Aini aya mambe maikare harĩa ĩĩ gũtirĩ ũtaheanĩte indo hau othe na ũrĩa ũtaheanĩte nĩ tũrarora thimũ-inĩ. Karangũ. Yes. Family nĩ menda kũheana iheo. Ĩĩ. Good. Athikĩrĩriai hanini arata akwa. Nĩ tũgũthikanĩrĩriai ta ngeithiai ũguo. Maũndũ nĩ maita merĩ ĩtiguo. Aya, security, ũka nguonie, ũka ũka we. Nĩ hakĩrĩ bata wa mũndũ ũmwe athũkie igongona? Mũndũ ũmwe githĩ tiwe mũhũthũ? Tarũgama harĩa igũrũ nguonie. Rũgama harĩa igũrũ, hau igũrũ, hau igũrũ. Nona mũthuri ũrĩa? Ũrĩa. Ona ũrĩa anegena rĩngĩ hau ũrĩa? Mũmwehererie wega. Tũmũtige nja wa kĩharo. Ĩ tiguo? Hatirĩ bata mũndũ ũmwe athũkie kĩ? Na tondũ ithuĩ tũtingĩinũka tũmũtige rĩ. Abotige, abotige. Nĩ ũgũkira mũthuri? Aya rĩu nĩ ahorera. Aya rĩu ngeithiai ũguo, ngeithiai ũguo, ngeithiai ũguo. Asanti. Tũkũiganania maũndũ maya merĩ. Ũndũ wa mbere, athikĩrĩriai, ũndũ wa mbere nĩ kũnyitĩrĩra our brother Thomas. Nĩ mwendete Thomas? Nĩ mũmwendete? Akorwo nĩ mwendete nyonie na guoko ũguo, nyonie na guoko ũguo. Wapi kelele ya Thomas? Asante. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene nyambe njĩte family. Family yothe ya Thomas. Family yothe ya Thomas. Family yothe, aciari, brothers, sisters, acio nĩo andũ a mbere agũtuonia atĩ nĩ mendete mwanake wao na nĩ makwenda kũmũnyitĩrĩra. Ũkai family yothe na ihenya, nayo kanitha ĩharagĩrie nĩgetha tũcoke ũini-inĩ. Ĩtiguo ĩ? Ĩĩ, nĩ tũigananie maũndũ mothe. Na aini acio othe maroka gũkũ na arĩa makinyĩte, gũtirĩ mũini ũtekũmũinĩra. Nĩ sawa? Thank you. Koguo family na ihenya, family. Family, family. Family matũhe indo ciao. Mũtungatĩri na kanitha mwĩharagĩrie tondũ nĩ inyuĩ ndĩreta mũrĩ a kerĩ. Ũka baba ũgeithanie o ndagĩka ĩmwe. Nĩ mega. Mũrega. Mũrega inyuothe. Njĩtagwo Eliud Njaga na nĩ ithe wa mũinami. Ĩĩ. Wapi kelele ya baba mzazi? Mũrega, mũrega inyuothe. Mũthuri ũyũ ũcio uma haha rĩ, kagũrire thuti ĩyo ira. Kategemeire mweri twerobu. Ategemeire mweri twerobu. Ĩkũmũgũrĩra thuti. Kana nya ngombo gũrĩa ngũmũgũrĩra thuti kana ngombo gũrĩra mũinami. Ngũgũrĩra ithe kana mũinami. Ngũgũrĩra mũinami. Mũinami no mwe. Thank you. Thank you. Wow, asanti. Tarugamai haha. Eko mũinami. Ke Joyce. Mũthuri ũyũ mũthuri ũyũ nĩ akũhe ciringi 5,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Haya, ũka mam. Na ihenya tũthiĩ tũrĩkĩtie. Mam, nĩũkũgeithania? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hama yetu nĩ Catherine wa Njaga. Mũinami nĩ my son, nĩ my second born. Ngai amũrathime nĩ ũndũ ũguo mũkĩte na amuongerere. Wow, ona mamu wao ũrĩa mũthaka. Ithe ti mũthaka? Wa level high. Aya, rehe mbeca mamu. Ah. Rehei mbeca rĩu. Mũtikamake njohi ndĩrĩ mwago. Nĩ ageithanĩtio already? Ĩni. Oh. Mũrega inyuothe andũ a Gaciĩ. Nĩ mwageithĩka? Njĩkai ũguo inyuothe. Niĩ njĩtagwo James Ndicho wa Mũinami na ndĩ baba wa Mũinami mũnini. Na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũka igongona-inĩ rĩrĩ. Thanks so much. Aya, asante. Rĩu acio angĩ maneane karangũ. Rĩu no kuoya mbeca. Mam. Atarĩ kũgeithania. Nyina wa Thomas nĩ atũhe ciringi 10,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante. Thank you so much. Haya, na cousin yaku ĩtagwo Mũinami Njaga Karanja. Wage. Ũyũ nĩwe mwene Mkulima Supermarket. 25,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nake mũtumia wa your mom wĩtagwo Watoni. Ndiũĩ mamu wanyu aceraga na mũtumia ũyũ nake nĩ aheana ceki ya 10,000. Makofi. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante. Baba wa Thomas ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000. Makofi. Tũkũma appreciate hanini. Ĩĩ. Mũrata wa baba wa Thomas ciringi 5,000. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Ndio hiyo. Mwana Thomas mamu wanyu mũnini. Small mother. Mami mũnyinyi. Nĩguo kũrĩa gwitũ tũmetaga. Small mother. Nake ciringi 5,000. Tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Tũkuoya mbeca ihenya ihenya tũcoke rwĩmbo-inĩ. Ĩtiguo ĩ? Thank you. Na haha tũrauma inya. Ĩhĩ inyanya nĩcio njega. Auntie wanyu tata ciringi 2,000. Ndio. God bless you. Onake ni baba wao. Tarora. Baba ciringi 5,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Makofi. Ĩno nĩtagwo family. Ũkai family na ihenya. Mũrata wa mamu wao kuma Othaya ciringi ngiri ng'ima. Alex Kazini yake. Kazini yake. Nĩaruta ciringi. Nĩndĩraruta 2,000. Alex tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Rehe mbeca, rehe rehe. Rehe tũrĩkangie. Wambeki mũndũ mũmũ 2000. Ene. Tata wanyu wa Othaya 2000. Aya nĩ ĩno nĩ family. Tata wanyu ũrĩa wĩ mbeca biũ 10,000. Tata ũngĩ nginya wa Sudan. Tata wanyu wa Sudan. Nĩ marĩ mũcundu. Kaĩ mũthĩ ngũrara ngiugaga tata. Haya tata wa Sudan 2000. Family ũkai. Mũgeni ciringi 2,000. God bless you. Cousin ya Thomas. Thomas nginya cousin ciaku by the way nĩ irakũhe mbia. Ciringi 3,000. God bless you. Uncle Muinami 1,000. Asante. Arĩ ũngĩ ũkai ũkai family. Waruta ũgaikũrũka o gĩtĩ-inĩ gĩaku. Oh. Ũyũ nake etagwo kĩhurunjo. Atĩ etagwo kĩ? Na nĩ ahurunjĩte 10,000 thimũ-inĩ ya Thomas. 5,000 na Ithano, 5,000. ithano, igoka Koguo, ikũmi. Kĩhurunjo 10,000. Hurunja. Na kĩhurunjo nĩ aikĩrĩrio 1,000. Ona nĩ kĩhurunjo no ndamũikĩrĩria 3,000. Ndaikĩrĩria kĩhurunjo 1,000. Anga ona ni ndĩ wa kĩhurunjo. Ona waikĩrĩria kĩhurunjo 3. Ah, ũgatoma ũgeithie cũcũ. Cũcũ wa Thomas ciringi 500. Tata 1,500. God bless you. Rĩu Karangũ. Kanitha. Ah. Senior. Ah, Mũinami. Mũinami Mr. Chege. He. Rĩu oke tondũ nĩ part ya family. Rĩu haha O hau oke ta petan cinyitanĩte. Mũndũ ũtarĩ gũtwarithia ngari guoko igũrũ. Guoko igũrũ. Mũndũ ũngĩenda. Mũndũ ũtangĩenda. Mũndũ ũngĩenda kũreherwo nuthu. Erĩhĩra icio ingĩ. He. Aya othe nĩ a nuthu. Ngai. Reke agĩũke. Tareke aiambe oke. Haya. Haha nĩ serious. Mũndũ ũngĩenda kũrĩhĩrwo nuthu nake erĩhĩra icio ingĩ. Thomas nĩ ũrona. Mũtioe biũ, mũtioe biũ nĩgetha one. Mũndũ ũngĩenda kũrĩhĩrwo Mũndũ nuthu. kũrĩhĩrwo nuthu erĩhĩra icio ingĩ. Okay, mũndũ wa gaciĩ biũ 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 ũngĩenda kũmenya gũtwarithia ngari. Okay, ndĩrenda wambe wone. Mũndũ. Mũndũ ũngĩenda kũrĩhĩrwo nuthu erĩhĩra icio ingĩ. Cũthĩrĩria, cũthĩrĩria. Thomas ngwĩciria nĩ ona. Haha no nginya mwĩke kaũndũ. Haha ngwĩciria. Haha no nginya mwĩke kaũndũ. Ũcio mara consult nake nĩwe. Nĩ andũ aigana marauga no nginya meke kaũndũ. Asante. Sawa. Ũkacinia. Ũyũ nĩ boss wetu. Yes. Mũrĩega. Hihi mũrarĩ gũikara ndenda retwo Mũinami. Yarutire kũini. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoyo hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũrutaga. Amen. Ah, mũtiakĩona. Tũkire gũ support Thomas, Thomas, wĩkũ Thomas? Tũkire gũ support Thomas na gũtirĩ maũndũ maingĩ. Ona ũthakarĩte. Wĩ sawa? Kandĩ ĩno ĩtagwo Tanie and I'm proud of you. I'm proud. He's more than my brother. He's very supportive. Na wĩra-inĩ nĩ mũndũ mwega, e mĩtugo mĩega, very committed, and that's why we are here. Nĩ ngwenda gwĩta andũ a wĩra arĩa me gũkũ, staff arĩa me gũkũ othe moke haha. Petanzi yote. Eh, moke nĩgetha at least tũkuonie solidarity. Solidarity nĩ kuga nĩ tũrũgame nawe at least nĩgetha onawe ũgĩkene. It's good to mentor andũ anyinyi tondũ we wĩ active rĩ, wakĩinaga na kĩo ndĩragũ support 100%. Thina thina. Aya, your team is here. Ngwĩciria nĩ wakĩona timu ũrĩa ĩhana. Before anything else, first lady, the other director, Madam Ann. Madam Ann. Ũgathongithia gĩkabu kĩu na hau waru-inĩ. Coka coka uko na gĩkabu yako. Ũka kwĩ mũndũ waku. Geithanio hanini tu. Mũrĩega, mwathani arogocwo. Njĩtagwo Ann wa Mũinami, nĩ tũkenete nĩ kũmuona. Mũinami nũ? Mũrathime. Mũinami nĩ ũyũ. Wĩ haha. Thank you mũno. Manager, he andũ twa sponsor. Tondũ tũtingĩhota gũ sponsor andũ othe rĩ, andũ arĩa othe moya guoko, tũkũmũhe 30% discount, eh? Nĩ ũndũ nĩ ndageria gũ save mathaa. 30% discount. Mwathiĩ branch ĩrĩa ĩ Gaciĩ, harĩa River, mũndũ wothe ũgũthiĩ hau akwĩrwo 30% discount. For now, we have a manager here. Ngwĩciria no arie kaũndũ kanini na we save time because andũ nĩ marenda kũinĩrwo. Gachie hoye, Gachie hoye. Sasa hapa tumekuja na timu yetu kutoka Petans na tunawashukuru sana kwa kutualika. Kutoka Petans tunasema kwamba tunawahimiza wale wamemaliza form 4, sisi ndio tunawagojea. Mzazi ukiwa hapo usikubali mtoto wako akae idle. Petans, the best driving school. Asanteni sana. Ile moteiguira is our manager, very committed and very aggressive. Thank you. Akava, maybe you can talk about cosmetology, hospitality. Watu wa Gachie, habari zenu? Habari zenu muriega? Kwa majina naitwa Akava Winnie, mimi ndio mwalimu wa cosmetology. Urembo ninayo ama sina? Nimerembeka sana. We are here to support our brother and my colleague. Tunawaalika sana. Form fours, we are waiting for you. Usikae nyumbani. This is your course. In Petans, you learn as you earn. Asante sana. We have our principal. We have our principal for Technical College. Please say hi. Habari zenyu. Habari zenyu watu wa Gachie. Ũhoro wanyu inyuothe. Ngai mũtandwendete. Mũrĩega inyuothe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũka gũkũ gũ support our colleague Mr. Thomas, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe such a successful day. Niĩ njĩtagwo Susan, nĩ niĩ principal wa Petans Technical College, na ndĩrenda kwarĩria aciari aitũ. Ithuĩ twĩna ciana mĩciĩ mararĩkirie form 4, twĩna kothi nyingĩ mũno, short courses ta pastry and bakery, food production, video production, nyingĩ mũno mũngĩthoma. Mũtũcerere campus citũ, twĩ kũrĩa Kiambu, twĩ Gĩthũrai, haha ona wathiĩ haha Gachie River, uge ũrenda gwĩka any of our courses nĩ ũgũteithĩka. Nĩ tũmwendete na mũrathimwo mũno. Asante. Kinya hau Thomas wĩ mũkenu. Kinya hau. Reke tũigue kwĩ administrator witũ. You just say hi. Gachie hoe. Hoe. Nĩ mwendete Thomas. Niĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ mwakĩigua what we offer. We offer driving technical courses. Ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ kũgemia igongona rĩrĩ rĩa Thomas na kũmũsupport. Mwendelee o ũguo na mũsikae idle, you join Petans Driving School. Okay, thank you. Ũcio nĩ wateng'era mũno nĩ ũretigĩra. So that's good. Sasa Samido nĩ aroka thaa ici. Samido, aborehe kĩndũ Samido, okay? Samido nĩ aroka thaa ici na koguo nĩ ngwenda gwĩta Tharĩki, my friend Tharĩki from UK, ũke haha. Tharĩki from UK. I want Mr. Njũgũna Ng'oi here. Arata a Thomas nĩ arata akwa nĩ a Thomas. Thomas woete arata akwa othe. Which is good. Mr. Ng'oi Tharĩki, eh? And I have Mheshimiwa Musoba. Hmm? I think we need to have protocol. So, okay. Okay. Rehei mbia cianyu, ndamwĩta mũnengere mbia. Mũtingĩũka kwĩna Thomas tũhũ. Mr. Ng'oi. Ũrahe. Nyendayo ngiri thate. Ngiri thate. Namba ya thimũ nĩ 0711 na rĩngĩ nĩ ngiri ikũmi 163 165 0711. So ngwĩciria tũthiĩte wega. 163 Wini ũke haha. Wini, Wini, Wini nĩ mũbiacara na biacara yake endagia iria. 163 165. Nĩ iria rĩrĩa wendagia, we ndigũtinda ngĩ explain. No iria rĩrĩa wendagia. Nĩ mbia cigana ũrahe? Ndĩrenda kũrĩkia. Nĩ agũtũmĩte ngiri 20. Wow, Thomas. 20,000. Nĩ ngũhetwo ngiri 20 nĩ your friend Mr. Gome. So wanjĩra ngũgeithie. Na andũ aya me haha rĩ, ithuothe Petans rĩ, tũkũhe ngiri magana matatũ. Rehe mbia icio madam, madam wĩkũ, ndũrehe mbia. Mũthuri ũyũ nĩ akũhe ngiri ikũmi. Ndarekire ngiri ikũmi. Ici mbia. Ĩni, tarora. Tarora, tarora aya matirĩ itherũ. Ngombithiai mata. Haya, Karango. Na kuma gwa Petans. Athikĩrĩria. Nĩ marũgama na Thomas. Na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ciringi ngiri magana matatũ. Wapi kelele yao? Na tondũ njĩtagwo Mũinami rĩ, na mũndũ wĩtagwo Mũinami rĩ, nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ gũsupport kanda ĩno. Ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩ sacrifice gũka kũndũ gũkũ. Aciari akwa marĩa me gũkũ, my uncle, my aunt, I'm very grateful nĩ ũndũ wa support yanyu. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you. Thank you. Amũrũgamĩte hau. O hanini tu. Umesimama hapo. O hanini tu. Kila mtu CD ya Thomas Ĩni, nĩ wega mainũke. elfu moja. Ciringi ngiri ĩmwe pekee. Elfu moja, wenda kwa simu haraka elfu moja. Usijaribu kudanganya, elfu moja. 1000, enda kwa simu haraka. Kama uko nayo cash unatoa 1000, 1000. Joy ni boss, utuetekelie leta 1000. Turuhusu tu 1000. Nani hana CD? Akava. Wapi kelele ya Petans? Unionyeshe message ukituma ya CD. Utumie Na nĩ mwaigua Thomas. kuma rũciũ. Wathiĩ Aya. harĩa Gaciĩ Rivaroli. Aya. Akorwo uma ũrĩhe ngiri ikũmi ũkarĩha ciĩ We, mũgwanja. wakuonyeshe 30% huyu ametoa. discount. Huyu ametoa. Huyu ametoa. Asante. Asante. Toa 1000, 1000 kila mtu. Andũ a kanitha na ihenya. 1000. One. Nĩ maruta. Nĩcio icio maratũma. Ĩĩ. Asante. Madamani. Aya nĩ marutĩte. Ketue cia kanitha. Andũ a kanitha mekũ? Kanitha? Kanitha na ihenya. Wow, tarora. Ndamwĩra gũkũ no nginya andũ aigana ũna mateithĩke. Ta rĩu kuma gwa Petans Driving School, kuma gwa Petans Kenya, andũ atano megũthoma free of charge. Nona me haha. O arĩa mũrerĩhĩra nuthu. Wehererio thate. Kenererai andũ aya, mahũrĩre irũhĩ rwega. Ĩni. Rĩu acio kuma rũciũ gũthoma nĩ gũthoma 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 na nĩ wona nĩ andũ atano thiĩi na thayũ. Ĩni thengiũ. Rokai cukuru. Wow. Ageni a gĩtĩo nĩ ndĩramenya nĩ aingĩ mũno arĩa maretĩtwo nĩ Thomas. Ndĩrona nĩ ndĩrona ũka kanitha. Ũka kanitha. Thank you. Thank you. Ngeithiai tu mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Ngeithiai tu Bwana asifiwe. Njĩtagwo Josiah Mũirũrĩ, ndĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha Firstborn, na nĩndakena mũno tondũ wanyu gũka mũthenya ũmũthĩ. Ngai to mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ. Ndikwenda gũte kahinda, no nĩ nguona chairman wakwa nĩgetha nake hau hangĩ atũtwarithie. Karibu sana chairman. Mwathani agocwo. God is good and all the time, and that is in nature. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Peter Mungai na nĩ niĩ chairman kanitha-inĩ wa Thomas, na nĩ tũkĩte gwĩkĩra igongona rĩrĩ riri.